Rugano rwa aria marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri wa Kenya rũkĩandĩkwo, wĩrutĩri wa Gĩtũ wa Kahengeri, mũthuri wa mĩaka 96 ndũngĩriganĩra kwĩhotha gwake mbara-inĩ ya kũingata Nyakeru gũkĩrĩkana gũteithĩrĩria hanene harĩ kũhe bũrũri wĩyathi. Mwaka-inĩ wa 1946 nĩguo Gĩtũ wa Kahengeri aingĩrĩire mbara ĩyo, kwĩhotha gwake hamwe na njamba ingĩ cia wĩyathi ukimorotereria thĩna-inĩ, aingĩ magĩkora korokoro-inĩ hamwe na gũtũngio menyamaro ĩngĩ. Ona gũtuĩka matiakuire ngoro, Gĩtũ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Juja mwaka-inĩ wa 1979 augĩte wĩrutĩri wao nĩ waciarire matunda. Ũmũthĩ Akenya magĩkenera wĩyathi mĩaka 58 kuma rĩrĩa mũkoroni eherire Kenya. Wĩra ũrĩa warutirwo nĩ andũ acio rĩ, warutirwo bũrũri ũyũ ndũrĩ na comparison. Ndũngĩhota kũgerekania wĩra ũrĩkũ kana ũrĩa, ona ũrĩa mũrĩruta gũkũ inyuĩ ndũngĩhota kũũgerekania na wĩra ũrĩa warutirwo nĩ freedom fighter. Ona kũhana ũguo, Gĩtũ nĩacakaĩte atĩ matirĩ mona kĩhoto kĩa wĩyathi ũrĩa marũagĩrĩra, akiuga aingĩ arĩa makenagĩra wĩyathi ũcio matuĩkire akunyanĩri bũrũri, aingĩ ao makenererio nĩ kũhingĩrĩria kĩhoto kĩa arũi mbara ya wĩyathi. Kari tũtendaga kuonana nayo na maitho nĩ kwandĩka statement ya regret ya kuga ũrĩa mehirie. Thirikari twarĩ ũthũ nayo nĩ gwĩtĩkĩra gũtũrĩha 2.6 billion na yake monument Uhuru Park. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa egũcereirwo nĩ mũmbunge wa hau kabere wa Thika Alice Ng'ang'a na ũrĩa ũmũtugĩte na indo ngũrani, Gĩtũ nĩahoete mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhiũha-hiũhia kĩĩranĩro gĩake gĩa kũhe arũĩrĩri a wĩyathi ithaka, gũkũ akĩhoya Akenya gũikarania na thayũ na wendani nĩguo gũkinyanĩria wendo wao wa bũrũri mwega. Githĩ ti ũtũhe kĩrĩa twarũagĩra, na kĩmwe nĩ gĩthaka, nĩ mũndũ ahote kuona handũ ha gũikara. Number 2, athuri taya rĩu kuona haha kũrĩ marakua nĩ ũndũ matirĩ na irio cia kũrĩa. Nĩtũkwenda ũmaheage stipend kanyamu onokorwo ti kanene. Alice Ng'ang'a augĩte thirikari ti njerere gũtĩa ahũranĩri a wĩyathi, akĩhoya Akenya kũririkanaga arĩa marũĩrĩire Kenya o mũthenya nĩguo kũmahotithia gũkũngũĩra wĩrutĩri wao. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ingĩga atĩrĩrĩ, thirikari itũ ya Kenya mũcicereirwo, rekei tũririkane andũ arĩa mahũrũire bũrũri witũ wa Kenya. Alice na ũrĩa ũkeneire wĩrutĩri wa Gĩtũ, oho nĩahoete Akenya kũrũmia wendani na thayũ gatagatĩ-inĩ kao. Na andũ arĩa othe me Rift Valley kana andũ arĩa othe me Western, acio othe nĩ ariũ na aithe witũ, tũmanyite na tũmende. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gũkũ Kĩrĩma-Mbogo, Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.